Ni mũcemanio wa kwamũkĩra arũmĩrĩri a ciama ingĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Party arĩa maugĩte mekũrũmĩrĩra mwerekera wa kĩama kĩa Jubile kaunti-inĩ ya Laikipia. Parĩ no ya kũmatha kura kana rĩrĩa tũingĩ tũgetha kura nĩ twethaga kura nĩgetha tũhote gũteithia mũingĩ tũcagũrĩte. Rĩu twathikĩrĩrio gũdathikĩrĩria hakwa na andũ arĩa umande tũrikae tũrona atĩ thabarĩ no tũbatiĩ gũthiĩ mwena wa Jubile tondũ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe mũtongoria witũ na tũbatiĩ kũmũhe gĩtĩo o ũguo arĩ. Koguo mũndũ wa mbere mũndũ ũkũruma president ũcio nĩ mũndũ ũrĩte piũ piũ. Ũrĩa ugĩte atĩ andũ nĩ metĩkĩrĩte gũcoka ciama-inĩ kĩa Jubile. Marĩkũyaga andũ macoke na muciĩ na nikio kuona anake aya othe ang'ongo na ng'ongo cia Laikipia gũkũ umande gũkũ thingitho gũkũ nanyukie onamwe kuuma na mwena wa Laikipia North rũciũ tũrĩona sherehe teno kũrĩa Rumuruti ndũĩ Laikipia nĩ njarie nĩgetha arĩa me mwena ũcio nao marenda gũcoka muciĩ na ithuĩ tũngĩra mũkenya wothe Azimio nĩ nyũmba nene nĩ tũkũiganĩra ithuothe ũka. Atongoria angĩ a Jubile manyitĩrĩire atĩ kĩama gĩkĩ kĩna ũritũ mũgarũ na ũrĩa andũ amwe makoretwo makiuga. Andũ aitũ nĩ marĩkĩtie kũmenya no irumi na maheni na nĩkĩo maumĩte kũndũ kũu magoka mwena wa Azimio na magoka through kĩama kĩa mũgĩkũyũ kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩtagwo Jubile na anake othe rona na airĩtu aya nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matũire mahenetio na kũheo tukutuku mwena ũrĩa rĩu marathiĩ magĩkuũkagĩrwo makĩonaga ũtheri. Tũnyitanĩire twe Jubile tondũ kĩama kĩu kĩrarĩ before andũ marathiaga kivia ũkaigua mũndũ ũmwe nĩ athiĩ na gũkũ ũngĩ nĩ athiĩ na gũkũ koguo na Ngabana ndararutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ndarĩ na andũ ake maratithanagia nake. Nĩ ndingĩhoya andũ a Laikipia manyitĩrĩre kĩama kĩa Jubile nĩkĩo mahe atongoria a Jubile kura na tũkaruta wĩra twĩ hamwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuuma kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Martin Mũnene.